Assistant Chief Ojiro. Matukuine maisha ikuhi, atongoria aria manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza makoretwo magituikania matũra-inĩ matiganĩte gukinyaniria mubango wa thirikari wa kuhura njeki ikundi cia mbeũ njithi hamwe na atumia. Irwo ni atongoria itu. Muthenya wa ira, Seneta wa Nyeri Wahome wa Matinga arambite hema mwena wa Tetu kuria araheanaga mbeca cia gwaka irathi 8 cia thukuru wa kothi cia moko wa Tetu kuona amwe arutwo makoretwo magithomera hema-inĩ kumana na namba nene ya arutwo aria meyandĩkithĩtie thukuru-inĩ ũyũ. Maundu maya turekana uria makoretwo magika ni ati ni SACCOs turathondeka tugathi tugateithia ahuri a biashara guthondeka SACCO handu magikorwo magikomba mbeca makaruta biashara ni mwene turaka thoko nyingi muno thoko ici nyingi ni gukorwo ikirugurio na kuri twaruguririe kahinda karia president erega guku. Oho wa Matinga nieranire gucenjio kwa miberethi ya mai iria yakitwo na Betos niguo kugitira muingi na mirimu ta ya cancer kuona ino ni imwe indo iria cirehaga murimu uyu. Konge tondu kuria gugukonie kwa niongereire kuga ati tabarĩra cia gwĩkĩra mũingĩ mbeca mũhuko no igũthiĩ na mbere na gatano ga kiumia gĩkĩ magakorwo magĩcemania na mũingĩ kuma matũra-inĩ ma Kieni East na Kieni West. Tukenda guteithia ahũri a biashara nigetha mone capital ya kwambĩrĩria wĩra. Tukamenya ati mawĩra maingĩ makoragwo makĩrutwo ni wĩra wa mitumba, ni wĩra wa kwendia irio, ni wĩra wa kwendia nguo, ni wĩra wa kwendia iratu, wĩra wa kwendia indo ta icio. Andũ acio capital mabataraga kaingĩ makorwo magikomba kuma harĩ Shylock na bei ya igũrũ muno koguo tukona ta thirikari tuthondeke program na close the country ya mbere ya guteithia andũ acio marahũra biashara ya kerĩ ya kũgeria guteithia mbeũ njĩthĩ kũgũra FIFA especially marĩ thĩinĩ wa digital economy. Mwena-inĩ wake Gũthũmaina ũrĩa nĩ nyabara wa ũkinyanĩria thingira-inĩ wa iregi augĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra no ũguo mũingĩ ndũbatiĩ gũthikĩrĩria ateti arĩa mambĩrĩirie kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Barabara cia lami ni wira wa mũmbunge mwire yoke turute wira nake ekana atĩrĩ Mheshimiwa Wahinya ni MCA ithetigo but he has found time gũka gwĩtia barabara ciake cia mau hamwe noguo Gũthũgĩte waki wa barabara cia mau nĩ ũgũkorwo ũgĩcokereria kuona arĩa mahetwo kandarathi cia gwaka barabara ĩno makoretwo na thĩna wa mbura nene gũkũ akĩũria mũmbunge wa Tetu Geoffrey Wadeto kũnyitanĩra na thirikari nĩguo mahote kũmenya mathĩna marĩa mũingĩ ũragerera. We are going to sort the mau issue. Mheshimiwa Wahinya nĩ tũkũrĩkia ndeto icio na nĩ tũkũrũnga andũ aitũ hihi nĩ nĩ kĩratũ o hanini please mũtũtekerie no nĩ tũkũmũthondekera na twenda tumuthondekere kindu kiega gitagacoka kiambuke rucio tondu wona twakabara na mbura hari oga challenge muchaina ni akurikia nehere no tugacoka turimwo ni gwika atia. Ngiribotera Kameme TV ritwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia.